Ndemu ya Mugutha nĩ imwe ya ihumo cia maai maria mahuthagirwo ni aikari a Juja mawira-ini mao ma mucii ona urimi-ini. No maai ma ndemu ino ni manyihiite na kwambiriria kuhahura aikari. Gitumi kia mbere tungiuga ta ringi tondu tuge andu aya hoteli ni makite floating bars kuu thiini na magekira magabion, koguo ni marite space nene muno ya maai. Tuge he indi maai matahagwo muno na marori na gwiciria thirikari ni ambirie kirugamia horo ucio. Maai maya ma ndemu ino macokete thi ni undu wa encroachment, ona ungiuma uthie nginya muico wayo uona hau uguo ni mukuona ona ni afadhali angimena hau uguo thutha ona kungi ni kwendirio. Aikari marauga ona gutuika mikawa iria yakitwo hugururu-ini cia ndemu ino ni irehete ukuria wa itura, wagaagu wao uraumana na giko ndemu-ini ino. And also the people you can say tondu he indi maikagia macoya maria ma nguku ka make mathinja, he indi maikagia na dam. No riu ni twikite kigio kuri ithu aikari ya guku tondu ni mukurikana muthenya ungi twathoma magatheti he mutumia wirika kuragwo na akioneka ndemu ino. Hizi zinapita hapa kwa nini? Ruhonge rwa wathani wa matura gicigo-ini giki rugite ni manyitanire na ikundi itari cia githirikari niguo gutheria ndemu ino. So maana kiini ya hii tunaona kweli maji yakikuwa mingi anaweza nadhuru areas za wale watu ambao wanaishi hapa karibu. So tunataka kupanda miti ndio protective vegetation cover mazingira hapa iwe ni mzuri, na tunafanya kazi na vijana wa area hii. Ni tuonete damu ici ni tuteithitie undu munene muno wa refreshment no na water level ya maai ni thiete thi, na nikio tuoete jukumu kahinda-ini ta gaka tuthie along the riparian areas tuhande miti iria gututeithiriria wa mbere erosion, irugamire erosion, na ya keri uhoro wa kuguciria maai. Aikari marenda aria mari na biacara hakuhi na ndemu ino kumimenyerera na njira ya guikara makihandaga miti. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.